Thutha wa mieri 18 misheni ya gucokereria thayo bũrũri-inĩ wa Haiti, mbũtũ ĩno ya mabithaa borithi matanyĩhĩire 215 nĩ cokete gũkũ bũrũri-inĩ na kwamũkĩrwo na gĩkeno, ndũhiũ na mbugĩrĩrio. Mabithaa ya mahutirie thĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na mathaa-inĩ ma mĩaraho maharĩrio igongona rĩa kũmamũkĩra, igongona rĩrĩa rĩgũtongoragio nĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen na mabithaa nene ya rũhonge rwa borithi. Gũcoka kwao kumanĩte na gũkorwo atĩ rĩu misheni ĩno nĩyoereirwo nĩ rũhonge rwa ũrũmwe wa kĩmabũrũri UN, no nĩ Kenya ĩrambire mũthingi mũnene wa kwambĩrĩria gũcokereria thayũ bũrũri-inĩ ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ekinaĩ, na Murkomen augĩte atĩ wĩra wa mabithaa aya nĩ ũheithĩtie Kenya gĩtĩo thĩinĩ wa thĩ ng'ima, ona thengia wa ũregani ũrĩa warĩ ho misheni ĩno ĩkĩambĩrĩria. There were fears that maybe the aeroplane could be taken down by the guns because we had those threats. And the barbecue was all over threatening. Those who are prophets of doom had created social media stories of how Kenyans were going to return and yourselves return in numbers, having been butchered by this man. Hakuna mwenye alilazimishwa kwenda Haiti. Interview ilifanywa, kila mtu akajitolea kwenda pale. Mabithaa ya maugĩte atĩ wĩra wa Haiti ndũrarĩ wa mĩtheko, amu makorire bũrũri mũhatĩrĩrie nĩ ekinaĩ, no magĩũka kũneana misheni ĩno kũrĩ mabithaa arĩa matũmĩtwo nĩ UN nĩ kũratacũkĩtio makinya manene, amu ũrĩmi nĩ ũracokereirie, kĩharo kĩa ndege gĩgathiĩ na mbere na mĩhang'o, mĩtambo ya ũkinyanĩria ĩrĩa yegwatĩirwo nĩ ekinaĩ ĩgacokererio, na ona arutwo makahota gũcoka mathukuru-inĩ, na mwaka mũthiru kĩgeranio kĩnene nĩ gĩekirwo kwa rita rĩa mbere mĩaka-inĩ mĩingĩ. Besides serving service for humanity, we also have benefits for the country. We have a name to protect. We have a flag to fly outside and to prove that we can also perform on international platforms. Service to humanity has no retreat. You have to do it, because if I don't do it, then who will do it? And if I don't do it, somebody must do it for me. No nĩguo gũtigĩrĩra atĩ wĩra ũyũ ndũnaharagana, thirikari yugĩte atĩ mabithaa ayo makwamba kũrutithania wĩra na mabithaa arĩa marathiĩ na mbere na misheni ĩno, na gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ ĩratũmire mabithaa angĩ matanyĩhĩire 217 bũrũri-inĩ ũcio wa Haiti mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru. We are not going to live there haphazardly. We must make sure that we become a responsible country, making sure that the gains that we have achieved are safeguarded. Mabithaa aya nĩ magathĩrĩirio nĩ ũndũ wa gũthingata ikĩro cia igũrũ cia ihoto cia mũndũ marĩ wĩra-inĩ ũcio, na ona gũtuĩka atatũ wa mabithaa aya nĩ makuĩrĩire wĩra-inĩ ũyũ, ũcamba wao nĩ ũtambũrĩtwo gũkũ, aya macokete makĩambatĩrio ngathĩ magĩtanywo gũgatambũrwo igongona-inĩ rĩa Jamhuri mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ. No, life is life. Life is important. Even as when we are dealing with the gangs, you see, if we happen to injure a gang and we are able to apprehend, then we must also take care in terms of human rights, must take care of the gang and so on. And just as I have said, we cannot miss injuries, and we cannot, whereby we are talking of casualties, both fatal and injuries. Our departed sons and brothers who sacrificed their whole for the betterment of the lives of others. The National Police Service, our beloved country, and the world at large acknowledges their contribution to security for the humankind. The exit from the theater is painful to the families. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjĩrĩ.